Israeli. Tatina mbele. Haya. Oya Misiri, yono gwekerika. Mai mageshoka na magethirera kwa. Tomurori wa Israeli. Oh my, Murori wa Israeli. Komaga. Beautiful song. Tomurori wa Israeli. Osho Murori wa Israeli. Shogaga. Nemanda komaga. Beredo shakwira fanga. Ole yokonina. Arapangole gokugashirithia. Wow. Negwagoshwa. Ni weciria te uguri uyu wokire ate wa rwimbo ruru Murori wa Israeli tondu hena ndumiriri iho ya bata muno thini wa rwimbo ruru. Yeah. Ndumiriri ino yokire ate ni guorio kana ni undu wagereire. Yeah, ni undu ndagereire. Na ngaigua ringi ni ngukua ngoro. Aha. Ingi ngona ta ndina thu nyingi muno. No gatagati-ini kau Jesu ni aranjira ndigetigire. Ni tondu ni anjuthiriirie. Mandiko mauga thiini wa ibuku ria Psalms kana Thaburi ati uri ororaga Israeli ndakomaga na ndacungaga. Koguo ndiagirirwo ni gwitigira. Hallelujah. Tondu we niwe wi iguru ria maundu mothe. Na ona ungikorwo na thu nyingi atia ndwagirirwo kumaka. Ni tondu ria wi iguru ria andu othe niwe urakurura. Hallelujah. Koguo ndwagirirwo kumaka ni undu wothe. Yes. Ona uriku. Koguo ngigia no guori ucio. Na thiini wa mandiko ma Ngai ngiona mihiano ta riu ciana cia Israeli iria ciumaga kuria bururi wa Kombo. Nĩmendaga kũhĩtũka iria itune. Nake Firaũni ndetĩkagia. Na mbuto yake. Ndetĩkagia atĩ andũ aya nĩ megũthiĩ. Matige wĩra ũyũ mararutagĩra. Koguo agĩtũmana nĩ macokio. Nĩ macokio wĩra ũyũ nĩo marĩrutaga. No nake Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ amaroraga. Ndakomaga nĩ amaroraga. Koguo mbũtũ ĩgĩteng'era ĩmakinyĩre. No matiahotire kũmakinyĩra. Thu icio ciao ciakwĩrĩire iria-inĩ. Thu iria ria gũteng'eria nĩ cigũkua. Iria ciakwĩrĩire kũu maĩ-inĩ ndũngĩkua. Wow. Rĩrĩa ũmerore kamera ĩrĩa ũgeithie mwĩroreri ũkĩmenye nũ ũyũ watũrehera rwĩmbo rwĩtagwo mwĩroreri wa Israeli na we wĩũ. Nĩ ndamũgeithie inyuothe mũrerorera Kameme TV. Njĩtagwo Liz Mwangi. Rĩtwa rĩa ũini kana rĩa stage. Na rĩtwa official nĩ Elizabeth Wangeshwa Mwangi. Na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani. Ni ahonoketie na akahe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tere. Na nĩ nduĩte matua kũmũtũrĩra. Nĩ tondũ nĩ ngenaga hĩndĩ ĩrĩa ndĩramũtungata. Na nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ harĩ igai. Na nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kĩanyũmbĩte nĩgetha ndĩmũtungate. Kabisa. Amen. Na hau auga kwanja hakuhonoka nĩ hega mũno. Tũrakũngũĩra gũkua na kũriũka gwa Kristo. Na no nyende turute ndumiriri kwe mundu hihi ndarera guukirwo kumenya importance kana bata wa Jesu gukua na kuriuka na horo wa honokio. Na wewe muhonoku. Na he mundu hau ti muhonoki ndoi ungimutariria atia kuhonoka niki. Kuhonoka ni kumbura Jesu ni Mwathani. Na Jesu uyu ni uri urakuire no mothe ni ariukire. Koguo ni areheririe mehia maitu. No ni kuri mwena witu wa kumbura. Kumbura Jesu ni Mwathani. Utaumburite. Hena pati utigetie. Tondu kiugo kiugaga ati nake uri ukanyumbura. Aria mamumburite ni amahete hinya na wathani wa gwitwo ciana cia Ngai. Koguo Jesu ni ariukite no utamumbura. Koguo ni witikie na ngoro ucoke umbure na kanua. Ucoke umbure. Okay. Hau ni hega muno. Na koguo mundu we hau na arauga atiri ni ndi muhonoki no ndiugaga. Ndungikorwo ati we muhonoki na nduraumbura. Asa ndungikorwo we muhonoki no nginya umbure Jesu ni Mwathani. Jesu ni Mwathani. Liz Mwangi. Yes. Na eno ni album yaku ya mbere. Ndio yakwa ya mbere. Ni kuga ati riu ni hindi urajirie kuina kana ona gabere kau no wainaga. Ona gabere kau ndambirie kuina ndi muiritu munini. Ni ndakenaga ngeina ni twaumaga ringi thukuru tukaheo he mahinda lesson cia thira. He mahinda mangĩ metagwo preps. Ni twahoyaga rutha tuthie kanitha-inĩ tugeke practice. Na ihinda rĩu nĩ rĩangenagia mũno tondu ndaigua nĩ ndĩrakena tondu ndĩraruta kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. Koguo nĩ ndainaga ndĩ mũnini no ndingĩamenyire atĩ nĩ ngakinya handũ ndute CD. Kabisa. Na ũguo nĩ kuga gĩkĩ nĩ kĩheo tu wakorire kĩ thĩinĩ waku na gĩgakũra. Na rĩu no gũkorwo hĩndĩ ĩyo na ũtarutĩte CD kwĩ mũndũ waroraga ũguo kauga nĩma kwĩ mũndũ there is that person who inspire ukauga ng'ania nainaga wega no ucio waroraga ukauga
Radimaya ginya nyimbo ciake. Nĩ ndadimayaga andũ aingĩ a Mĩrĩ Atieno, Sarah Kiarie, Masiken, ngamarora ngaigua Ngai nĩ ihoya rĩakwa ũkanginyia. Ona no wende. No nyende gũgakinya hau. Na gũgakinya mũndũ rĩu tondũ horo wa gũtunga. Tondũ nĩ tũkĩrĩ ũkuona kai mũndũ agatunga rwĩmbo rũtuĩke nĩ rwakinyanĩra. Ti ũndũ mũhũthũ. Ti ũndũ mũhũthũ. Ciugo ici irauma kũ melody. Nĩ ũgĩkoma ũguo kaigua ka melody goka kana gũthiaga atĩa? No ũthome kiugo kĩgĩe thĩinĩ waku. Koguo korwo wĩ hali-inĩ ũririkane kiugo kĩu. Waririkana kiugo kĩu gĩgoka na melody. So kiugo kĩu ũkaigua kĩhinyĩrĩirie ngoro yaku mũno. Koguo Ngai agakũhe that mũgambo ũcio. Okay, nĩ hakoragwo na challenge tondũ rĩngĩ no ũigue ũngĩaga kũhĩkana naguo. No ũriganĩre. No ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ hena kiugo ũkũiguĩte. Koguo ũngĩhota kuoya mũgambo ũcio, kiugo nĩ ũkũhota gũthoma no ũhote kũbanga. Thĩinĩ waku nĩ ndĩraigua wĩ na ũhoro wa kũmenya Ngai mũno. Nĩ kuonania wahonokire o gatene we? Ndahonokire o gatene ndiarĩte mĩaka 15 16. Wĩ thĩinĩ wa Mwathani? Yes. Cũcũ witũ nĩ augaga Mwathani agacwo twacemanirie na Jesũ mwaka wa 19 gote no ndĩ magĩcemania makĩhĩtũkana tondũ cũcũ arĩ mũru. Rĩu ĩ wa mbere ũgĩtugutunga rwĩmbo rũrũ ndiũ nia yaku yarĩ kĩ hĩndĩ ĩrĩa waingĩrire thĩinĩ wa wĩini kũrĩ andũ maingĩra thĩinĩ wa wĩini mena nia nyingĩ kũrĩ ũrenda hihi nĩ arenda rĩtwa kũrĩ ũrenda mbeca kũrĩ ũrenda gũtungatĩra Ngai ndiũ nia yaku nĩkĩ gĩkĩ gĩa gũtindĩkĩre what's the motive? Kĩrĩa kĩandindĩkire nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ ndĩrenda gĩkinyĩre andũ othe. Ũndũ ũcio ndĩraigua ũkandeithia rĩ no kangenia no kanyũmĩrĩria rĩ no nyende ũkinyĩre mũndũ ũngĩ ũmũmĩrĩrie ũguo wanyũmĩrĩria. Na kiugo kĩu kĩngĩmũteithia nĩ nguigua ngoro yakwa ĩkĩiganĩra nĩ tondũ nĩ ndakinyia ndũmĩrĩri ya Mwathani kana kiugo kĩa Ngai nĩ ndagĩkinyia kũrĩ andũ othe. Yes. Koguo the primary motive nĩ atĩ kiugo gĩkinyĩre andũ na nĩ ũtungata. Nĩ ũtungata ũcio. Na gũtikĩagaga moritũ marĩa tondũ ndwakĩrekondete rĩngĩ. Ndũngĩaga ũndũ wa experience wĩ mũritũ ũkauga ndacemania na challenge ĩno wĩini-inĩ ndioĩ gũkoragwo. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngiuga thĩinĩ wa recording yaku na wĩini waku nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩhota kuga atĩ ona mũini mwerũ agĩũka haragĩria koritũ gaka we to moritũ matikĩagaga. Ngĩambĩrĩria kũina nĩ ndeciragia no gũthiĩ studio na ngũinũka rwĩmbo ndĩkĩtie na tondũ rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mbere ndaigua ngerwo hau hatigũthiĩ ũguo cokera. So nĩ ndainũka rĩmwe nguĩte ngoro tondũ ndigwĩciragia atĩ ngwĩciragia ndaina rĩa mbere nĩ arekondi na ũhoro ũcio wathira. No rĩngĩ ndainaga akanjĩra hau nĩ wathiĩ rĩngĩ ndonaina ũrĩa gũkwagĩrĩire. So ngakorwo nĩ ndatake wrong nĩ ndaiya ihinda inene angĩkoya kĩrĩa kwendaga. Koguo ngaigua nditũhĩirwo ngona ngwĩciragia nĩ ta ngũtigana naguo ngwĩciragia nĩ kaũndũ kanini na rĩu nĩ rwathiĩ ihinda inene rĩngĩ ngwĩciragia ngũhũthĩra thikũ igĩrĩ ndĩkie the whole album but nĩ yathiĩ ihinda inene ũrĩa itegwĩcirĩtie na rĩngĩ ũgakora rĩngĩ finances rĩngĩ nĩ ĩrakinya handũ mwega ĩgagwĩkĩrĩra kĩhingo tondũ no nginya ũkĩambe ũrĩkanie no nginya ũrĩhe studio no nginya woe njega ĩgatake ihinda iraihu gũkĩra ũrĩa ũgwĩcirĩtie tondũ rĩngĩ nduma na mbeca icio. No igũrũ rĩa mothe Ngai no agũteithĩtie na warekondire mwaka rwĩmbo rũu nĩ rwa album ĩyo wamerekirie rĩ? Ĩno ĩna mwaka ũmwe kuma nĩ mwaka ũmwe na mwaka ũmwe rĩu nĩ hĩndĩ atĩ tũrarũmenya kameme rũkoretwo rwĩkũ kana no harĩa ũtarĩ ũrarumagaria? Ndambĩte ngaruta audio. Rĩu video ũracoka video rĩyo ĩratekire mwaka mũgima. Video rĩu kwanja thaa ici rĩ video ĩrabatara kuoywo wega mũno na rwĩmbo rũu nĩ rũgakorwo tũkĩ launch mũthenya wa Sunday tarĩki 8. Niĩ ndĩrenda ũrore mwĩroreri harĩa tondũ he mwĩroreri ũrakwĩrorera wa kũu itũra rĩanyu ũmwĩtire officially ũmwĩre agoka gũkũnyitĩra. Mwĩroreri nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩrorera kameme niĩ ta Ris Mwangi nĩ ndakwarika kanitha-inĩ wa Pefa Thome ĩ hakuhĩ na police post. Nĩ ndakwarika mũno ngakorwo ngĩlaunch rwĩmbo rũrũ rwakwa na nĩ ndĩragweterera nĩ tondũ wa support yaku andũ a Marũrũi Thome nĩ ndĩramweterera mũno na nĩ wega nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mũgoka. Ngai amũrathime mũno.
Ni Sunday thaa 8. Sunday thaa 8. Na kuingira no tubeca tunini toro ni ta kindu 200 uguo. Kuingira ni 200. Ugiukomba geini no. Gagutinirio. Ndogagutinirio. Na niyo gomere ni ngakorwo MC. Ki utaramera uguo. Karitha-ini ugakorwo MC. Yes. Yeah. Na kuguo andu athome, andu amarurui, andu a 44, andu ajua kali, andu Ngomongo. Ngomongo. Ni kuoma. Andu a Ngomongo. Othe tugoka tunyitirire Liz Mwangi. Muthenya ni Sunday thaa 8, tariki 8. Kanitha-ini wa Pefa. Na kutingega mundu kunyitirire muno thiini wa wini, agagu support, agoka gwikira hinya. Ni nyitirirwo ni kanitha wa Pefa muno Thome. Ni makoretwo makihe support na njira nene muno kunjikira hinya, you can make it, thie na mbere, na nginya ni mani supportete na mbeca ciao. Ni mani supportete na muhunjia wa kwetagwo Reverend Silas Kamau ni akoretwo akihe support ya iguru muno. Ngai aromurathima. Na nginya family yakwa, family itu ni mageretie kunyitirira muno. Yeah, your brother. Dona nginya ni akurehe. That is good. Ndukimageithie tu nigetha tuigue rwimbo ru rungi. Ni ndamugeithia, ndageithia Reverend Silas Kamau, Ngai akurathime muno ni tondu wa kunyitirira. Ni ndageithia brothers ciakwa na sisters ciakwa, Ngai amurathime muno ni tondu wa kunjira you can make it. Ngai arathime ari othe manjikiraga hinya, my nephews, nieces makoretwo makihe hinya muno. Ngai amurathime muno na mwike wega na twi hamwe muno. Ndenda twambe tuigue nyimbo igire DJ Crystallers atumixire nyimbo igire cia Liz, arafu nigetha turikiririe tuge uhoro, utwire haria tungiona nyimbo ciaku nigetha tucoke tugicemanie Sunday. Okay. Sawa DJ